Nĩ tũrakarithia ageni othe kuma bururi wothe wa Roma haria wa Munda thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kirinyaga. Tũramakarithia nĩ ũndũ nĩ tũregathĩra ũtungata wa bururi na thirikari ũrĩa ĩtuĩkĩire na tũgakena nĩ kĩwanja gĩkĩ twakĩirwo kĩerũ nĩ national government, tũgacokeria mũtongoria wa bururi ngatho mũno. Tugacoka tukauga Kirinyaga ithuĩ kĩmaendeleo twĩgangari mũno na viongozi aitũ mutikone Kirinyaga ta mararũa tondu akorwo nĩ governor witũ na PS witũ acio nĩ brother and sister na gwakinya maũndũ ta maya nĩ manyitanĩire. Koguo atongoria a Kirinyaga nĩ manyitanĩire na tũramũkarithia nĩ kũmenya maendeleo marĩa me Kirinyaga nĩ mabũrũri wothe na tũrera ageni moke marĩa mũcere na moke mainũke na mũcere na mainũke na indo cia kuma Kirinyaga. Tunajivunia niĩ wanyona ũguo ndĩ ũmwe wa mashujaa marĩa me thĩinĩ wa Kirinyaga gĩkĩ na tunashukuru sana. Na ngoria muthuri ngobia no wekerete hihi nĩ rũri rwa kuonania ũndũ wothe kana ũguo nĩguo wekeraga nginya thikũ iria ingĩ? Rĩu niĩ ĩno ngobia ndamĩkĩrire rĩrĩa ndaheirwo rĩtwa rĩtwĩtwo Babu Tosha. Gũtirĩ Babu Tosha erĩ thĩinĩ wa Kirinyaga, thĩinĩ wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ. Babu Tosha nĩ ũmwe na nĩ woyo ũramwĩra Kirinyaga iko gangari na Kenya yothe imenye atĩrĩrĩ rĩtwa Kenya nĩ spelling kana nĩ pronunciation mistake yekiro nĩ mũthũngũ akiandĩka Kenya handũ ha Kirinyaga. Koguo takono tuge nĩ tũkũ revisit tongiuga Kirinyaga nĩyo Kenya na Kenya nĩyo Kirinyaga. Koguo no tuge Kenya nĩ Republic of Kirinyaga. Asanteni sana. Thengio muno na mwĩroreri wa Inooro TV. Macio no mamwe ma mawoni ma aikari a gũkũ kaunti ya Kirinyaga na nĩ aikari marĩ na matanya manene mũno gũkũ nĩ kũrĩa mũcere umaga na nĩwaigua nĩ marauga marehoka nĩ megũkorwo makĩendia stock yao yothe ya mũcere ikorwo igithie na ageni aria macerete thĩinĩ wa kaunti ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe njokie kũrĩ we Mũriũki wa Mũchoki ũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno no ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wanguru noguo tũgũthiĩ na mbere na gũcoka gũkũ tũkũrehere mũno ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩkĩtwo mohoro ũkĩneta gathoni wa Njehia kĩaranĩria na amwe a andũ ngiri igĩrĩ arĩa mekinyĩte kĩharo-inĩ kĩrĩa kia Wanguru kĩrĩa kĩandĩkĩtwo Wanguru International Stadium kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Thigũkũ ya mũthenya ũmwe, thigũkũ ya mashujaa. Nĩ ũkũririkana hau kabere kana tene yoĩkaine ta Kenyatta Day no ĩgĩcenjio rĩtwa ĩgĩtwo mũthenya wa mashujaa kana thigũkũ ya mashujaa thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010. Tũmĩtaga o gatiba njerũ, ndikĩĩ kana nĩ njerũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ, no tugaga nĩ njerũ tondũ gũtikĩrĩ ĩngĩ yũkĩte thutha ũcio. Twĩna riboti ingĩ iria tũrĩ nacio iria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera gũkũ studio o twĩgũcokagia kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wanguru nĩgetha tũkũmenyithie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe marĩa maratambarũka kĩharo-inĩ kĩu. Tarĩki 20 mweri wa 10 mwaka wa 1952 ndũrĩ hĩndĩ ũkariganĩra history-inĩ ya Mũgĩkũyũ. Mũthenya ũcio nĩguo watho wa emergency kana state of emergency watangathirwo na mbara ĩkĩanjĩrĩria rĩarĩ ihinda rĩa hahũ, kĩrĩro, ũitangi wa thakame na andũ a nyũmba, rika, arata na andũ a mbarĩ ĩmwe magĩtigithanio, mĩciĩ ĩkĩharagana, ciana igĩtiganĩrio, athuri magaikio korokoro na arĩa angĩ makĩũrĩra mĩtitũ. Arĩa matigirwo macokanĩrĩirio icagi-inĩ kũrĩa matũraga na ng'aragu na mĩrimũ na iherithia rĩa mehia matarĩ mao. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Jenga wa Wambui nĩ aranĩirie na ũmwe wa atumia arĩa mahonokire ihera rĩrĩ mwena wa na ĩno nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirie. In the streets of Nairobi, Sir Evelyn Baring, the governor, salutes the men of the Lancashire Fusiliers. Tariki 20 mweri wa 10 mwaka wa 1952 Field of a conflict that cannot end until the Mau Mau is dissolved forever. Thirikari ya mũkoroni nĩ yatangathire matua mayo ma kũng'ethanĩra na Mau Mau na mũkana mũrũrũ ũkĩrutwo guothe bũrũri-inĩ wa kũnina gĩkundi kĩu kĩrĩa kĩareganaga na wathani wa mũthũngũ. Bara ya Mau Mau ketuge ya organizirwo nĩ anake a rika rĩa Forte arĩa moimĩte bara ya Second World War. Tondũ acio nĩo mokire na ũũgĩ wa kũmenya atĩ ona mekũu bara-inĩ mararĩ mũthũngũ ti ndarĩ atiri Ngai no mũndũ tao marũa magekona meno camba gũkĩra mũthũngũ. Rĩu macoka gũkũ nĩ marigirwo. Gatwaragwo na gũkũ mwena wa Gatũndũ tũgathiĩ kũnyuithio Muma wetagwo wa Bibatoni
muma wa bimba tuni tukaheo kinyama oguo karia no kero ndugatuomerie ndugatue kinyama kiu ugacoka rero irigo ria kiganda riri uguo urie utanuke uguo wale wa kunyitithania gikuyu kumanyitithania tondu manuti niguo mahote kuruirira wiathi wao na migunda yao tondu ona thigari iria mari nacio cia thungu moima ruraya ciokire ikiheo migunda ya gikuyu iria yatunyanirwo ngurubu iyo riu nio andu ta reke tuge riu acio turoiga andu ta Mathenge Stanley Mathenge Kimathi Waciuri nginya andu ona ta Abiud Kagia ne Abiud Kagia. Riria muthungu akinyirwo ni ndeto ino mugururio wa gwethana na aria manyuite muma wa Maumau ukiambiriria ithaka-ini oro ndumwe na matura-ini ndokirire rucini ngira muthuri wakwa wituia hahe muthungu na thigari igiri na maraina thingurio akinjira ui ni gwikirwo menjeniti na menjeniti yekirwo na gathuri gutiri mutumia wa mundu kana mburi ya mundu nitwathira anake na iretu aria nyinyire magikiura mutitu magithie kurwa riu andu aingi aria matigirwo micini ni andu aya akuru kwari kuru twatigwo micii tondu riri no guikara kihahukaga kana ni mekuinuka kana ni mekuragwo kana matikuragwo riu muguikara mumakite riu ninge ni muguthura guka kurathirwo mucii ciana cigana uguo nacio ciathiragwo ciondo ikagairwo pembe-ini igatwara mutitu koguo muthungu akinot atangiamba kwindira na aya matigwo icagi-ini ndehota kurwa na aria me mutitu koguo muno aya matigirwo icagi-ini muthungu ni waingiriire muno mugagithie kundu mitaro etagwo peji mitaro mugagithie mugagikomerera uguo makomerera ringi micinga ikio ri guthie uguo gagithie kuratha kundu kungi kura tondu we nduragwo ni uinamiriire ugukirathirwo kuna ni uinamiriire riu ri totire na ciana niki na ciana onge umutigire ndakarathwo ukamutiga mucii wa ikora ri akuire kana ndakuire haha niho ritwa gicagi riaumire gukirikana muturire wari ota wa oho ni moritu ng'aragu na kuherithio icagi cia menjeniti gutire mundu utoi hatiro ndungi cietagwo tondu getagwo gicagi kia muvutano gicagi kia royo no ni twari gicagi kia muvutano kwi muthenya mathiaga wira wa kawaida wira wa thirikari ri ni guthie ongo ni mitaro mundu agathimiro ivuti riake ukihuragwo murugamirwo ni ngati penjiri yatemagwo guo ukwendo uthike haha na ndugathike mutaro uria uyu ungi nake aikie tiri mwena uyu nigetha ndugathike mutaro uyu na niguo mwikomerera uguo ni ndari karani ndoka ndatwikire karani mundu acimba ivuti riri ngathima ngaro kana riganire ucio ngakiuga ni athie no ndio ni twatwario ni musibu wa gwitu tukone ati mwanemera ngumwiko acio menjithagio mutaro kurigiciria vuthiti na matiari na ciondo mahakuragira nguo muthi kurira mitaro oguo mukiriti oguo mukira mutigagikorwo magakiria arira arakiharwo ni undu ndarire ngimeta ri hiu bara ndiri mwago wiathi oimire kirinyaga wageko yona mubi guku magitariria ati ni undu wa icagi ici kuma itura rimwe guthie ringi wari wira murituamu no nginyagia mundu angiakorirwo na marua gaka niko kari kabandi karikagio ukohagirira riu ngingo ta kabandi ka ngui kaikara thiko cigana ngiuga sister ithe ithathatu akiandika na ningonero muthigari ahaicie ngari agithie kuu ngikirwo ati nio we nakuja oka guku na ni thiko ithathatu angeni na thiko ithathatu ndakainuka ni akarathwo ni ngoro yakwa ndikenaga tondu wa mbere ukionaga mbara mugatwitigagira mugatuhe gitio tondu ithuĩ twahurirwo mugikora thayu ithuĩ tutionire thayu no ni twagicokio thayu na nyinyi mugikora bururi mwega
wiyathi uyu wothe a Kenya mari naguo muthenya wa umuthi ate mundu no athie kuria guothe kwenda na ndari na mundu uramuria athie ku kana auma ku na korwo ni miaka 69 mihituku andu ayo the urona guku mangiahitukaga haha mekirite marua makumetekeria gukorwo mari guku no riu matunda ma ari othe marwirire wiyathi nimo turarira ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wambui. Egimono Jenga Wambui ni ribotio ya gututariria uria maundu mahanaga hindi yo miaka-ini ya 1952 twathi na mbere na ukorera riboti itiganite guku studio tugithia na mbere na kunyitana na andiki aitu a mohoro eri ari mari kuria kiharo-ini kia Wanguru kaunti-ini ya Kirinyaga wa Wairũ wa Nyambura na Gathoni wa Njihia matumenyithie maria marathi na mbere na gutabaruka mwena ucio. Ririkana igongona-ini ria muthenya wa umuthi rigitongorio ni President Uhuru Muigai Kenyatta kuria kiharo-ini kia Wanguru. Mugeni wa gatio ni President wa bururi wa Malawi ukaine ta Lazarus Chakwera ari guku bururi-ini ari hamwe na First Lady wa bururi orocio wa Malawi. Niwe mugeni wa gatio ni ukorwo kinyitwo ugeni ni President Uhuru Muigai Kenyatta hamwe na atongoria aria amaumete guku bururi-ini mari magavana maseneta abunge mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na kiarege ikaro-ini kiu ari hamwe na munini wa President Dagitari William Ruto. Uteti ni ugukorwo ukigumira igongona ria umuthi ria mashujaa tuko tugetera tumenye uria maundu macio kana uria uteti ukorwo ugitamburuka kuria kaunti-ini ya Kirinyaga uria uteti wa Kirinyaga na uteti wa bururi uri wothe. Ndenda riu tugutware kuria kiharo-ini kia Wanguru tunyitane na Wairũ wa Nyambura atumenyithie maria mangi ari na mwena ucio. Njamba gwitwo Wairũ wa Nyambura moro ni waku tumenyithie ni mariku mangi uri namo kuma mwena ucio wa Wanguru. Thengiũ muno Wairũ Muriuki wa Mucoki niguo thiete na mbere na gututereba tugithie na mbere na kumenyithia muikari wa Kirinyaga bururi handu wa ruma na thi yothe uria maundu marathie na mbere mambura-ini ma thigũkũ ya mashujaa ĩrĩa ĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ kia Wanguru kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na kahinda-inĩ gaka tunyitanĩire na munini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga augaga atĩ niwe munini wa gavana ũrĩa wĩ ngumo mũno kaunti-inĩ ya ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana Mheshimiwa Peter Ndambĩri. Meharĩrĩria ma thigũkũ ĩno makoretwo mahana atĩa especially thikũ ici cia kũrĩkĩrĩra? Tukoretwo tuginyitanira na National Government Staff PSS na Steering Committee iria koretwo ikirumiriria mehaririria ma muthenya wa umuthi. And the last few days tukoretwo naho from tugoka kuma rucini nginya hwaini tukiona nigetha muthenya wagirire na ni mwagiriru otoria murawona. Mheshimiwa, andu aingĩ rĩngĩ no mage ku appreciate igongona rĩrĩ kũrehwo matũra-inĩ no tũgĩcora mbica ya ũndũ ũrĩa maũndũ marĩa mothiwa na mbere mahanyũkĩtio. Kĩharo gĩkĩ korwo nĩ thirikari ya kaunti ĩratigĩirwo ĩngĩroire ihinda rĩigana atĩa gũkĩrũgamia kĩiganĩro? Ona to kuga thirikari ya kaunti tũngĩrora mbeca iria iheanagwo thĩinĩ wa national government iria iheanagwo counties tũtingĩgĩa na budget ya gũthondeka kĩharo ta gĩkĩ tondũ already gĩkĩ nĩ ũrona gĩthondeketwo to the standard international standard. In fact kiraheo kireto it's up to the FIFA standard. In other words, county denge manage denge hota waka kiaro ta giki na nikyo ne turacokia ngatho muno kwi mugathe Uhuru Kenyatta tondu ni atwakira stadium ati no tukorwo na mithako Kasarani Nyayo stadium nenge kareho Mwea Wanguru stadium riu twikirathi-ini kiu gia Kasarani na Nyayo stadium na mundu uri urutite wira ucio ni His Excellency the President tukamucokeria ngatho makiria. Kureherwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere Mheshimiwa nĩ ũndũ ũmwe gucigitĩra gucimenyerera na gutigĩrĩra atĩ hĩndĩ ciothe ciakorwo cirĩ cia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ wĩra wanyu. Nĩ mwĩharĩirie gutigĩrĩra nĩ mwagitĩra project icio ciothe, kĩharo gĩkĩ, barabara iria ciakĩtwo, sewerage system iria mwakĩirwo? Well, tore wauga nĩ ũhoro wa ma no ngĩthiĩ kũrora thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũkoragwo na management ya iharo kana arĩa maroraga mũno metagwo the sports stadium team na nĩo mamanajaga international statuses. Niĩ no njũrie thirikari nene ĩtĩkĩre Wanguru International Stadium tũmĩheane kwa sports stadium nigetha ĩkorwo ĩkĩmanagewo na maintainwo to the same standards iria ci Nyayo stadium kana Kasarani tondu no Toyota county ninge tuike murigo indo ici ciathondekwo wega tuike down
na ndiye ndingenda under my watch nyone undu tocio kianika kugo no hoe muno kiaro gike tukiane kwa sports stadium nigetha makimanejage gikoragwo na budget yakyo kuma national government nigetha giikare uria kihana or even much better kuria gutekuri guthondekwo makiria nigetha tukorwo tukirekereria utume ngeithi ciaku cia kuri aikari a Kirinyaga nigetha tuingire na mwecimiwa wa Gatanga andu a Kirinyaga ni ndiramera happy Mashujaa Day na mumenye inyuĩ nĩ inyuĩ Mashujaa kari mbere tutingiamba kuriganirwo ni uria twikitwo tandu a Mwea ungirora thiini wa Ngurubani town ni yacenjia na yatuika like Ngurubani city na nĩ turauga iheo status ya municipality nigetha tuhote kugia kindu tugwita donor funds iria cianagwo municipalities Ngurubani ituike ya kuigia tugicoka tucũthĩrĩrie infrastructure iria ithondeketwo through Mashujaa Day barabara ciitũ Ngurubani nĩ ciĩkĩrĩtwo rami ona iria iratu connect gũkũ thĩinĩ wa matũra maitũ nĩ ciambĩrĩirio gwĩkĩrwo rami na nĩ kuga nĩ wega mũno to the national government ngĩrĩkĩrĩria mũikari wa Kirinyaga na ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria amenye atĩ ithuĩ tũrũgamĩte hamwe na mũgathe Uhuru Kenyatta na nĩ agatuonia ũrĩa arenda tũikare na hau kabere no gũkũ Kivyetu turera andu maikare soba na matige mbara iria tureragwo mbara cia wana na cia irumi twike siasa machua na niguo mugathe arenda na ngerekereria ndimwire inyuĩ murandora na mukanjigua mumenye tukite mwaka wa hiti uria wiragwo nduhoyanagwo rigi ndamberia gakorwo hau akiroira gite kia gavana 2022 ucio ni munini wa gavana kaunti-ini ya Kirinyaga Mheshimiwa Peter Ndambiri thengi muno Mheshimiwa atongoria na ingi mekinyiti igongona-ini riri na moimite hakuhi kona ciothe turanyitana na mũmbunge wa Gatanga Mheshimiwa Ndwati Ngugi. Engineer, karibu sana kwa Inooro TV. Asante sana. Umite mwena wa Gatanga guka gukungwira igongona riri twambire na on a light note igongona riri turifuatagira TV-ini kaingi niki ukoragwo ukiririria kuona ukite gukiona haha live kiaro-ini kia Wangũrũ. Asante sana. Undu wa mbere nyambe ngĩoka mweke gaka ngeithia andu a Gatanga na ndimendete muno na ndi guku ni njukire kuma represent njugire njuke guku ndionere Mashujaa aitu a Kenya na njuke thikiriria uria president egutwira muthenya wa umuthi tondu tukoretwo twi hamwe muno na president tukimurumirira na tukithikiriria muno na tukimuhe guthikiriria maundu maria arekira bururi na ni no nyende kwira andu a Gatanga ati twina Mashujaa ingi muno aria mokite muthenya wa umuthi Kenya Mheshimiwa Nege sehemu ciothe cia Kenya na njugio na Gatanga ni twina Mashujaa itu meoikaine muno thiini wa Kenya ng'ima twina muthuri witu wetagwo SK Macharia na ni muthuri twendete muno ni shujaa witu wa Gatanga twina shujaa witu Peter Kenneth uria turagwetire muthenya uria turauga ati no twende akorwo agitutongoria ta andu a Murang'a tondu riu ni turakiuga president arauma na turakiona twarora ogwo Murang'a turauga shujaa witu no uria ungihota kurugamirira andu a Murang'a ni Mheshimiwa Peter Kenneth ona tutingiriganirwo ni shujaa witu George Mweshegi tondu angikorwo hari mundu arutire wira na akimenyeka Kenya ng'ima miaka ere ya mbere tukiheo wiathi ari George Mweshegi tondu arehire agikirira andu mai na harambe akirehera andu ng'ombe cia grade na akirehera andu avocado kwoguo ucio ni shujaa umwe tutangenda kuriganirwo na ni njoi na kaine Kenya ng'ima ona ithu turera turutire andu wira tukaririkana generation cigoka ni kumarutira wira mwega undu wa mwisho njere andu a Gatanga wira turutirwo ni president witu ni muingi muno tungirora barabara iria twina cio Gatanga ni barabara nyingi muno tugweta barabara erera turanyitithania Nyandarua na Gatanga kuma haria Gataka-ini guthii nginya Njabini iratumira ciringi bilioni 3 na barabara nyingi kuma Kirwara guthii nginya Kigio iyo na irathi na mbere barabara itu ya kuma Kiunyu Mukorwe nginya Gitiri iyo no irathi na mbere na barabara itu ira turagithondekorwo ni president kuma Diara Kiria-ini Kahunyu nginya Wandui na maundu mega marathi na mbere ona horo wa mai nitunyitirirwo muno toria oi mai maria manyuao Nairobi maumite Gatanga no ni tucirite na thirikari na twina project irirathi na mbere turahura mai kuma handu etagwo duka moja maria marauma Ndaka-ini tukamarehe nginya Ndunyu ya Chege tuhe andu a Kiunyu mai macio na tugokorwo twina raini ingi iria kuhe andu a Gituamba mathie nginya Gatunyu kaundu karia kangi ni mwe cash crop witu ni rwimbo ni tuikaine Kenya ng'ima cash crop witu ni rwimbo ni turathondekire studio ya milioni 25 ni turona tukorwo tugiticwo ni andu a Nyandarua hanini no nyende kwira andu a Gatanga riu twina studio ona ni guthie studio na ni ngwiruta kuina asante sana na muge na muthenya mwega
muthikirira president agutwira muthenya wa muthe na murumirire ni wega muno andu magakorwo makirumira uria mutongoria wao arauga. Ukiingira studio ni wandikite raini ona igiri ona chorus ndiye ndandika chorus no ni njui gataka to mwaka wandika chorus ithu ni tuwi kuina ugithie kureithia mundu wewe ndo ukiingira studio uguo na andu agataka to mwaka mundu wandike ona kamwe to mwaka mundu wandike raini andu magithie kurima matuga rwimbo mundu agithie ruya gatu mundu we matatu-ini na nikiona ni tuhotaga kuina tigo andika kwandika gukoro rwe mutwe ona rwakoro ngoro-ini thank you muno thank you very much. Mheshimiwa ucio ungi twinake ni Mheshimiwa Kabiga wa thayo na ndamurora muno akoragwo ahana mundu njui na ni nguria andu aria turutaga wira nao kwa Royal Media kana ni maramenya akoragwo ahana. Karibu sana Mheshimiwa Kabiga. Thank you muno ni gutunyita ugeni kaunti-ini ya Kirinyaga. Igongona riri rirehetwo kwanyu mucii riratuma we na andu a Kirinyaga muigua atia? Mbere ni turaigua wega muno na tukiiguaga wega ni tukwenda kumukaribithia ni uwi kuria tucemanagia kuria inoro-ini koguo riria turamuona guku Life no tukaigua tukenete muno tondu riu Kenya ngima na thi yothe riu imurikite mucii wa mucere uria mwega muno thiini wa Africa na ndirahumba andu othe makiuma guku megukorwo riu mundu agurite gakiro na ni tureririe andu aitu mucere uria andu mekwenderio safari hii ndugakorwo hutitio na gatata ka mucere wa kuma na nja turenda andu maitu maigu mucere original giki ni gikeno kinene muno hari ithuĩ na muno makiria andu ma Mwea tondu kuma riria thi yombiro tutire twakorwo na celebration yone imwe ya national. Mwea ni ukoretwo wi mutige na thutha hari kimaendeleo ni wi kundu guku nikuo gwaceturitwo ni mau riria maumire kuria Mayani mauma Mayani marehagwo haha Kianda handu hetagwo Gathigiriri niho twina prison ya Gathigiriri na gwakire kundu kwa punishment gutiare kundu kwa guikaro ni andu gwari kundu gwa kuherithio andu kana gwa kureithio ng'ombe no umuthi uyu onawe ndina mongiro igirire ni ukuigirira ndaikoro yothe tondu kundu guku ni kundu kwega. Tugacoka president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta agaturora na njira nene na ni kwenda kuga nie kuma ria ndathurirwo ona bunge ungithi ni ugukora ibuku ria twitaga Hansard ni ngoretwo nginegena muno kiuga Mwea ni ukwenda ororo tondu Mwea uproducaga thiini wa economy itu 7 billion na riu ithiite 10 na twarikia Thiva Dam igukorwo ire 20 billion iria turitwaraga thiini wa kiondo kia bururi. Koguo na ithuĩ rĩrĩa tũcokeirio maendeleo tukaheo stadium teno tukaheo barabara ta icio na ngurubani tukaheo barabara cia uconnect wandu witu tondu Mwea ni onene muno thiini wa kiria twitaga rural Kenya twina wandi nyanya andu 237 twina kura 126 iria cio twirigeire ni gutwika kura 160. Koguo riria thirikari nayo yaturora ni wega tondu na ithu tuhana ng'ombe iria ikaria ng'ombe ikarie heto tumahuti na iria riage gwiciria ni wega na ni wega ma Kenya ma appreciate ati kuria maiguaga kumaga mucere thiini wa Kenya uria mwega muno thiini wa Africa riu ni kuroretwo kwina maendeleo na ona oriria mariukaga kugura mucere matirwaraga homa ni undu wa barabara citu gukorwo cie thuku to riu ni njega. Reke turekererie na kiuria giote ti Mheshimiwa muthenya wa umuthi rita ria mbere thutha wa ihinda iraya atongoria aria makoretwo makigemia rugano ruoteti guku bururi-ini President Uhuru Kenyatta munini wake Ndagĩtarĩ William Ruto mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga megucemania gitugi-ini gia President Uhuru Kenyatta kuria kwi utonga wa kura makiria ma milioni 6 na o mundu akoretwo akigeria kwiguciria gicunji giake. Wirigireire ki ndumiriri-ini cia atongoria acio? Mbere ni ngwenda atongoria acio ona moka mathome o kaundu ati andu no makorwo mari in political competition no makorwo na thayo tondu Kirinyaga giki gitu kwina andu aingi muno marenda giti ta kia governor ona mwena uyu kwina andu marenda giti kia MP no ngwiciria ororete uguo ndirona handu he ngui curu kana cere mambe mathome na kau mamenye ati ona no metie ite na marikia kuri gwitia ite uria ugucinda cinde na uria ugucindwa cindo na bururi witu wa Kenya uthi na mbere ndimere atiriri ithui na muno makiria ni hana ta mundu mucagure ni muingi ndathurwo ndathie bunge he maundu maria ngoretwo ngirora maria makoretwo makihinyiriria muingi witu
na maundu macio riria mararia ni mutu gukorwo tukithikiriria na makini. Mbere ni ngwenda kuigua mundu urauga atiriri Kirinyaga ni tukoretwo tukirepresent ni MP ana twagirwo ni gukorwo turi atano tungika ate nigetha tutuike atano. Kirinyaga tuheagwo mbeca ta riu mwe uyu tuheagwo mbeca ta andu aria angi no ucio ni presidential candidate uriku ucio angiuga mwea ni uhinyagiririo ni wongongerero kanyamu. Andu acio nio tuguthikiriria twarikia guthikiriria tuguikarania thina andu aitu na ndiraugirio ringi na riu gugu andu marauga Kirinyaga kwina thina mamenye gutiri thina wikuo. Andu ni kura maretia thutha mutheri ni tugucoka nyumba na tugacoka nyumba tukiuma gutiri mundu tagakorwo agicimairo. Asante sana. Riu kiria tugwika Muriuki wa Mucoki mbere ya nguikiirie mwaro tukwamba kwambatiria ikiro cia igongona uria rirathie na mbere tunyitanire na aini aria merigirirwo gukorwo magicanjamura andu aria mekinyitie kiharo-ini giki kia Wanguru na muno makiria andu aria megukorwo makirumirira igongona riri imwe kwa imwe. Jose Gatutura, Fatso, Samido, karibu sana. Tukuhuthira maiki yakwa abonyite Jose Gatutura ni tukuneana uria ciroka. Ndehera maiki icio ciothe, ndehe maiki ciothe, ndehera maiki ciothe. Ndirateithiriria mwena uria ungi ni Joan Njaro na Karo wa Metumi, David Kaviro, Samuel Iboguo ni turanyitanira nao gutigirira ati igongona ni riakinyarira na njirire igwete. Kiambiriria ngwaci nyingi hari muini o wothe kuheo kanya ga gu perform igongona-ini ta riri ni kiundu gikoragwo kihana atia. Twambiririe na Jose. Okay, hakwa ngauga ithuĩ twĩ aini a Mũgithi kana mũini wa Mount Kenya nĩ tũrona tũroretwo wega mũno na tũgacokeria Uhuru ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka ũyũ tũkorwo tũgĩkũngũĩra Mashujaa twĩ mũini wa Mount Kenya kana mũini wa Mũgithi na inya rĩake tũnyitanire nao, koguo nĩ ngatho tũracokia na tũkaigua wega mũno. Samido, mũndũ aiguaga igongona rĩa gĩkĩro gĩkĩ? Wa mbere nĩ kwĩnyihia kũnene tondu aini ni aingi, koguo na kuheo kanya kau ga kwamba guthurwo ni undu wa mbere wa ni undu wa bata muno na wa gucokeria ngatho muno. Wa keri opportunity teno ni hotaga komingo kana tutukanite aini aingi, aini anene anini, aini akuma county tofauti tondu haturaine twi aini a Kirinyaga, kwina aini a Nyandarua, kwina aini a Murang'a. O hindi yo mugithondeka rwimbo ruu ni murahota guthomana ukamenya he kaundu ugathoma kaundu kageni na magathoma kaundu kageni. Yes. Fatso, experience ino ikoretwo ihana atia na difference ya igongona riri na maria mangi mothe wana perform? Kenjuge turi akenu muno ni gukorwo twi guku tondu muno ni gukorwo tugiperformera mutongoria wa bururi na andu aria angi makirutaga wira thi wake. Ketuge event ino ni event I expect ikurehe elevation nene muno haswa nginya miturire-ini itu gukorwo tugiperform such an event na turi akenu muno. Yes. Good. Niki mutuhaririria muthenya wa muthi mundu uikarite mucii ni ona Samido ni ona Fatso ni ona Jose Gatutura erigirire ki? Ni tumuhaririirie mwago na igongona riri ona rikihanika umuthi ni undu tukoretwo tugika kwa kahinda kahetukite ka mieri iri na kindu ni kaundu tukorwo tuhaririirie kahinda kana ka mieri iri na guthie na mbere. Uguo ni mwago na tondu tutingihota gu preempt kana kwamba gukimonia ri no guikarame tuned meterere mwago. Yes. Tu expect ki kuma kwi Fatso igongona-ini ri uri mwana wa mutumia Kenjuge tumuhaririirie maundu maingi otoguo moro wa maitu Samido uga tutirenda mehere mitambo-ini, tutikumera niki metereire na niki mafati meterere no tukumera maikare mitambo-ini ni tumahaririirie mwago muingi muno. Yes. Jose, tumahaririirie ki ngenda kuga atiri no ni surprise muikare mitambo-ini nigetha mwionere no kaundu kamwe ngenda kuga riri ni mukuona kindu gitagwo kunyitanira na kwendana na urumwe na nyumba gukorwo kindu kimwe. Good. Mutige tucokia kwi Muriuki wa Mucoki na kamwe kega. Tuire anga nema
ndikoragwo mutwe mwega anganema ndikoragwo mutwe mwega. Thank you so much. Asante sana. Ano dinayo. Wairo wa Nyambura ari hamwe na aini matiganete kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga kuu mwago ni mama ona gutuika atongoria na ateti ni mekinyitie to uhoro wigi uteti ndumiri ikoragwo igithomwo hindi ya mambura tamaya ona ini matiganete ni mekinyitie gicigo-ini giki nigetha macanjamure ari othe mararumirira mambura maya ari mari kuria kiharo-ini ari maramarumirira kuhetukira ceceni ya Inoro TV utire kungi magigukinyira tore magigukinyira kuma guku tuko batoikirie samuke ndumiri cigana ona cia wonjoria wona twacokereria tukumenyithia riboti ngeire turi nacio tucoke tugucokie kuria kiharo-ini kia Wang'uru. Nyumbani kwangu nimekukuta mama, siri umetoa